kugituirio gudire gucokwo mucie gutwirio kurahurio mucie kurigeri nirio mburi ya kiriga yathĩnjagwo. Na hari mundu Kirinyaga kwa na mathina ma mĩthemba ĩyo ne kirutwo tatwire hasabu ega mburi ya kiriga nĩ ta ina bata muno tondu andu aingĩ ona matikĩũĩ nĩ atĩa gwathire hathiaga atĩa na ndaiguire ngerutagwo na igongona so solemn rikinyeire muno nikio gwirire igongona no mwaka tumenye nũ uraruta ararutira na indo iriku ararutira ha good ya kiriga nĩ ndũ ya kiriga nĩ mburi yo ya gutwikaine kana mugambo wa gwetirwo gutwikaine kana ni ndigiriri gutwikaine kana ni urimu gutwikaine kana ni ndwari gutwikaine kana ni mutugo wa unirwo ni kuriyo iriagwo ni andu a mucio ucio ihana mburi ya miruru andu akuma na nja amataraire mucio ucio riria mburi ya miruru kana ya kiriga yathĩnjwo matiungiuma na nja guka kuria aca na no kugongona mugongoni wa mburi ya kiriga one ni kuria gongoni no na kwina bata muno mundu ucio athie kugongona ri akorwo ni aramenya mutaratara wa igongona riu Shesheni hakuhe nawe.